however kurugamaga hau kuma thaini na mwena njohi na ndire handu hari cioro ri ona no ugakiura ndio atiriri ndio andu acio utuire mataku andu acio tuge ni andu ta 50 ri andu ta 50 ri ndui mangirugama matue mata handu hamwe ndio no makue mwana okungianda ndio maingi no menye ha maratua matari ni irio ndui kone mukitu ndui kone githaka ni undu ungi ni irio-ini murete irio-ini niki ni urumuno riri mundu rume rä tå maå ndå tångä rä nä tå tendaga kå gä a ka immunity kanini atumia-inä no ti arume-inä rä må ndå rume we kå rå gama å guo gathaka-inä agetunga å guo koneka kamå twenaneri igå rå rä a cai agitema muti ajogia gitoga no kanota hau atirugama immunity teo ri no yenjo uyu ni gender imwe no tiingi bana tonuriri na ngioneka kamutwe andu aya ri moka na nyama mohete niguo na gakima tukoraga makiria hau no guti mundu wonaga ati akiuma hau tondu na omenya stretch haria ungithie kuonera handu ha gwiteithia ni haraihu muno matingitwira ati riguo ni andu mena uigiririki either handu hau ri kanju igirire kanju ikaga atiriri in most cases igiona handu andu marathondeka tubanda ri uguo ni necessary magatuika mwe ni ma encroach le fara kanju niyo yukaga hau igathondeka ibanda ciayo controlled tawithe ndukuona handa ni spirit ya rugongo aria me hari riria andu matura makagia miaki hau ri kanju ndia maingati kiria yekire ri yokire ikimakira tunyumba twega ikimera riu rikomborai na mutika encroach fara kana mutigathiirire fara-ini riu na uno uguo hakwenda ni hathondekwo handu hega ha kwirorera majani macio na uhaheanwo kindu giothe kirabatarania gia socio na wanyita tucai uguo tuoro tuindo ta tuu nigetha hatuike handu hega kana andu acio makihere biu tondu riri ni health hazard hacoke hekirwo bump kuma kuria rugongo riu igioke ciikiritwo na sign cia kuonania ni handu busy indo ru hagituikite ta tauni no hatingituika ati mundu umage o mucie ukagura kimande ukagura nyama ndungiumaga rwai haha Nairobi ugethaya na kimande na miraa uthi utindi ugithuguma na hau na ni to wega ni kwene na bado atimia cio ruma kiaria cia na hau ri maruga andu acio mena bad manners nginya ni maigaga mbu ndwiri ngona ndwiri ngi ta mahana ta magurukire ta mungiuga ndwi ni itura ria kawaida riria turia uga mbu no nginya gwitikwo no kuri no manduka we athuria eria wale athuria kurwa eria wale menya mariona matimo no mariurania waka momori ngoigua mbu more umira no there has to be some sanity nduragirio kuona bururi wanyu ona bururi no riri tigetindo kiu na mutige kuoha kinanda hau ateini tumatindage hau magitwakio manyitetwo haho manyitireire mirango ya ngari hau uguo magitwaki na wanake mari thutha wao hau makiina no it is not right aturia kundu kuu ri ni maraigwa mari disgusted ni handa ni mitugo yo ti wega ikirai uguo kuu mutindaga micie kwanyu no aturia hau ri matiraigwa ri mutugo mwega ona irabu ikire muramairia ngoro ona irabu ikire kuo nyinge mundu atoragio on Sunday andu acio marathie kanitha-ini makiuma giathiri ti wega mena twana twao makuite tutarama magoka magakora mwinyitiriire ngari mugitwa ni maraigwa muri distance tani to tumoko na niwe kuite ndarama no menya ni ri ngotithia ndi humure Nakenira ilimu na kiria era Biblia na gategithimo ni atia kamku kario geta gategithimo niyo kwete gategithimo la lala mukeinoka ucoka wone ndo iretu maundu maria mothe okuherete na twina kanyatha kanyinyi ka jini gacanure maundu ngoza kuhereteri mathani ukugite ndukauna riri ria mbere wa kohoro takinyete mucie Inooro shesheni hakuhe nawe.